twawe tamwathine waiguaga no ni ndaguthaitha unduteka ndeci ore umatuko matana ugikumbania maende makwa nitoe ndokire ndoroguo nitoe mane wa maragiria no kamera kiria ni gatuika naturume kauthigu ore umatuko matana thia nyitithia kiria gege kumuthi origithania na kuria nyonete ruo ekegenere kirathimo giakwa Ngai ore umatuko matana thia ugikumbania maende makwa nitoe ndokire ndoroguo nitoe mane wa maragiria no kamera kiria ni gatuika naturume kauthigu ore umatuko matana thia ore umatuko matana thia ugikumbania maende makwa nitoe ndokire ndoroguo nitoe mane wa maragiria no kamera kiria ni gatuika naturume kauthigu ore umatuko matana thia wanirie musa mwenda uria kurora kemoimereria kuria wamereire nerekeria haria thimo ciakwa igiri ore umatuko matana thia ugikumbania maende makwa nitoe ndokire ndoroguo nitoe mane wa maragiria no kamera kiria ni gatuika naturume kauthigu ore umatuko matana thia utanyorea ndasi ariwo ciana enyorea ndasi ariwo ciana nyingi na riria ndindokire thi wathehire na gitumi tondu ndoreketie nanie rekejagĩrĩrwo nĩ magime regire furahimu tare mũigana wa njata no kĩmwĩra ũguo noguo irathimo ciakĩtariĩ nawe angaĩra gĩakwa njagĩrĩrwo nĩ magina. Ngoja DJ, ngoja. Rugama oro uguo. Tukukorwo tukiina rwimbo ruu rwa kumiri. Our host witu wa muthenya wa umuthi Mr. Gibson Murage Gitonga akiingira. Na nini ndiramenya kire kiratuma muone Murage akindire haria nja. Murage aranjirire kuma riria aciarirwo ni igongona riake ria mbere gwika. Aranjirire no wone rucio ngi misbehave. No ndukana nduire ukamenyaga ndirenda gwika maundu maria itari ndeka. Na riu tondu ni anjira ni akinya. Pikul. Kwina ndogo ya white. Riu haha niho ndirakirorera. Aya metagwo NTS maugire ndorage haria. NTS simunipe form. Na riu na gitio kinene bado tigoku. Hakuna mundu muceke etereirwo ni andu anene akenaga. Tantu thina mbere tuone ni tukuona haha gakeikira ri tucokere. Twende DJ. Mheshimiwa Ngojiri wa Mbugure ke ngwire wetagwo Murage.
Etagwo Morage wa Modern Furniture Pacific. Wabigerere Morage. Wabigerere Eriko Mondi. Goja DJ, goja. Hey! Umuthi mwanake wa Nyeri. Mena mutumia wake ogwetwo Wazipi. Na kana kao